Thikũ ĩmwe thutha wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano IEBC Wafula Chebukati kũrekereria marĩtwa ma timũ njerũ ĩrĩa ĩgateithĩrĩria kamĩtĩ ĩyo gũtabania gĩthurano gĩũkĩte. Rĩu itua rĩrĩ nĩ rĩtuthũrĩte ũrugarĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno, ũndũ ũmwe na kuma kũrĩ ciama cia kĩũteti iria ikuruhanĩtio harĩ gĩthurano gĩa gũcokerwo kĩa ũpresident. Makamishna a IEBC macũngĩrĩirio gũtabania mũcemanio wa hi na hi thutha wa gũkũrĩkana amwe ao matiganĩire na timũ ĩyo kuona matinakuruhanio harĩ wamũrani wa maabitha acio. Harĩ ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro mũthenya wa ira, Chebukati atiganĩirie mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ĩyo Ezra Chiloba, mũrũgamĩrĩri wa mĩtambo ya ũkinyanĩria James Mohati, hamwe na mũrũgamĩrĩri wa wandĩkithia wa aikia kura Immaculate Kasait hamwe na angĩ. Ithenya rĩao rĩoetwo nĩ Marjan Hussein Marjan ta mũtongoria wa timũ ĩyo, Sydney na Mulungu ta mũrũgamĩrĩri wa mĩrutĩre ya wĩra, Bernard Museti ta mũrũgamĩrĩri wa mathomo, Albert Gogo ta mũrũgamĩrĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu hamwe na angĩ. Tutamnyorosha. Ũndũ ũyũ ũkĩgucĩrĩria morũrũ kuma kũrĩ kĩama kĩa Jubilee, kĩrĩa kiugĩte aingĩ a arĩa mamũrĩtwo nĩ moĩkaine gũkorwo megemeire mwena ũmwe wa kĩũteti, ũndũ ũrĩa matagũkorwo magĩtĩkĩrana naguo. Jubilee kũhĩtũkĩra mwandĩki mũnene Raphael Tuju ĩkauga, thutha wa gũcabwo kwa marĩtwa marĩa magateithĩrĩria kũrũgamĩrĩra gĩthurano kĩu, nĩ twamũkĩrĩte ũhoro wa kwĩhokeka amwe ao nĩ moĩkaine kwĩgemera mwena ũmwe wa kĩũteti. Jubilee ĩgathiĩ na mbere kuga, kuona maũndũ ta maya nĩmo macũngĩrĩirie gũkanjwo gwa gĩthurano kĩhĩtũku, nĩ tũraregana kaimana na timũ ĩyo kũnyabara gĩthurano gĩũkĩte. Mũrũgamo ta ũyũ noguo woetwo nĩ ngwatanĩro ya NASA ĩrĩa yugĩte ndĩnakuruhanio harĩ wamũrani ũcio, ũndũ ũmwe na gĩkundi kĩrĩa kĩreĩta Kenyans for Truth arĩa mekĩrĩire nganja wamũrani ũcio. Was the new poll team you unveiled yesterday a result of consensus among IEBC commissioners or a result of the chairman is handpicking? While at it, can you please confirm to Kenyans that this is not the very team that was shown the door, having been accused of being a handyman of Mr. Swago, the former IEBC CEO? Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.